thaa igikuyu thaa inyumba ya muro thaa inyumba ya mumbi ucio ni gikuyu gitau wa ng'ang'a wa mathu muithiegeni wa mbare ya njano rikare ya mwagi riu ni hari kirira ngwenda twenjere thiini wa muthenya wa umuthi na kio kirira kiria ngwenda turumbuie ni kirira njiriga kumuhe uhoro wa indo iria ikoragwo thiini wa maha na ngihutia uhoro wigie maha twitaga ma mburi cia uihwa na nocio ciitagwo mburi cia matu na nocio ciitagwo mburi cia nyarume undu wa mbere ni kwenjera maritwa maya moimite ku mundu uria we witaga mama nake agwitaga muihwa kiu nikio gitumaga ciitwo mburi cia uihwa mundu ucio ugwitwo muihwa ri nake etaga mama na gikuyu kiria kano nyarume nyarume ni kuga maito mundurume oguo ni kuga atia ate mamaguo ri ni maituguo ena mwiri wa mundu murume na nikio ciitagwo cia nyarume na cio mburi icio ciitagwo cia matu niki ciitagwo cia matu ni tondu irutagwo hindi iria ihi cia gikuyu ciahira kuhira ni kuigana tondu kiria gitagwo muhiro ni mwithuka oguo kihi kiarikia kuigana kiragwo kihi ni kiahira na hau niho kiugo kihi kiumite kuma he kiugo muhiro oguo ri kihi gia gikuyu kiarikia kuhira ri ni gitonyagwo matu ndugira na nicio ciitagwo ndugira ugi riu ni tondu wa kihinda-ini kiria mburi icio cirutagwo hindi iria ihi cia gikuyu iratonywo matu-ri igagitwo mburi cia matu kiuria kiria ingienda kurumbuyania nakio thiini wa mburi ici cia matu ni atiriri irutagwo cigana irutagwo no riu-ri ni tondu ni tuona uria wagiriire kuruta ni twarikia kuona uria wagiriire kuruterwo tuona ni muihwa nikio ciretwo cia uihwa ni wega kumenya ni cigana mburi ici ni ithano mburi ithano na ti cia guthinjwo ni cia kuriithio mburi icio ithano wona ciarikia kuheo mwana ucio wa kahi urathie kurua mwana ucio wa kahi urathie kurua niwe utwaragira mamawe no gikuyu kiria kano ni mama wokaga kwiyirira uguo riu tondu aria mekuo matuku-ini maya matirenda kuoneka maria hoire matiroka kuiyira mburi iria cia matu kwoguo ri tondu mamaguo ndangitikira guka kureheri we ugakioya ugatwarira mamaguo wona watwarira mamaguo ri haha ni wega gutaukirwo ati mama atwarirwo mburi icio kihi giki gitari kirarua kwoguo akaheana rutha rwa guthi kurua arikie kuheana rutha rwa guthi kurua ri na ni wona ni uria mukuru ri riu mama hindi iria arithie atwarirwo mburi iria kihi gikuma hau githie kirue githie kiganda gicoke kiumire wona kioimira ni kugiaga na igongona ritagwo ria ithemba guthemba ni kuheana iheo tondu mundu murume ndategaga mutumia niwe utegaga no mundu murume ndategaga ni guthemba athembaga na kwoguo mama we wa mundu hindi ya ithemba ri aco okaga na mburi imwe agoka agathembera agoka akahe muihawe kiheo kia mburi iyo imwe itagwo ya kumurathira ni andatho kuratha guku ti gwa gucuti ni gwa guprofesae agoka akamurathira maundu mega thiini wa muturire akamwira muihwa wakwa ungirokendwo ni indo ona wendwo ni aka ungiroka agia ng'undu na ona kuria guothe ungigakinyithia maguru ungiroga therema indo ingiroga kunyita moko agakimurathira maundu mega nikio iretwo ya ndatho wona arikia kumurathira maundu macio mothe riu ni akinyaniria uguo ngiruthiriria mama nioka amuthemberere imwe ungikorwo ndunatwara mburi iria ciri ithano ri no wethe gategwa gategwa gaka nigeguka na karugamirire mburi iria ciri ithano no ni hari na undu ungi ukubatarania thiini wa uruti wa mburi ici ati mburi iria ithano no muhaka citwarane
na njohi na riu njohi ingiaga mundu uria watwara mburiria no ndana twara njohi akoragwo na kioho kimwe gia cioho ici inya tareke tuone cioho iria inyitaga mundu ni tondu ndana twara mburi cia uihwa cia mama kana ni atwara aga gutwara njohi ungitwara mburi iria wae gutwara njohi kana okorwo ona mburi na njohi ndutwarite ukoraga wina kioho kia njohi ugakorwo mbia yaku wa mithukuma urongoragirio njohi ugakorwo wanyua njohi unyua njohi itari githimi we unyuaga njohi ya kiurire ni njohi iragute no ti njohi iragucokaniriria na kuoguo ri mundu ucio ukona njohi ndiukaga kurehe maundu mega muturire-ini wake yukaga kurehe maundu moru na angikorwo ti uguo ri anyitaga anyua njohi angikorwo ni uriri wa muka ona no akinye ngomi ciuge we nduri haicaga uriri wa muka aguo urikinyaga hau ukaremwo ni kuhaica hau ukarara withugumiire hau nigetha ndukae kuonana na muka aguo nigetha mucii ucio uhore mwaki na mucii ucio ngomi ikoragwo irongoreirie no nginyagia uhore na kuoguo wona waremwo ni kuhaica uriri ri kahinda gatari kuraihu muka aguo akanjiriria kugia na ndugu cia nja na aragia ndugu icio cia nja nigetha uthie umuone wona warikia kumenya ni umaga na nja nigetha umuingate uguo ri ukaingirwo ni kioho gia keri gitagwo kioho kia andu anja kana kioho kia rume uguo mundu murume kana mundu wa nja utaruteirwo uihwa uria anyitagwo ni kioho kiu kia andu anja ugakoraga mundu ena muka muthaka muno ni muka onawe wa muroro uguo ndungiciria muthuriwe no akorwo akiuma na nja no no aroima na nja ni tondu wa kioho kiria ungi ona ndahutagia njohi mbia ciake ciothe ateaga na andu anja na tondu mundu ucio thiini wa kioho ona ũrarũthĩrĩria mũndũ ũcio ũkona arathiĩ na mũtumia mũkũrũ nginya gũkĩra nyina tondũ ekĩoho-inĩ kĩrĩa mũndũ aga gũkorwo ekĩoho-inĩ kĩu ũgakora mũndũ ũcio rĩu nĩ ohwo na kĩoho kĩngĩ gĩtagwo kĩa mbeca indo cia moko atũraga thũkũmaga we ndathiaga na atumia ndathiaga na nda ndanyua njohi no mbia ciake nĩ ta thũkũmagĩra handũ karĩma-inĩ he rũhuho agĩcinyita na moko ũguo ndarĩ kĩndũ gĩake angĩgĩra mbeca icio ciake ona ũngĩmũria kaga atĩa nacio ona angĩkorwo arĩhagwo makiri maigana atĩa ndarĩ kĩndũ akahota kũrũgamia kĩgwate moko nĩ tondũ ndarĩ arathimĩrwo kĩrathimo kĩa indo igwate moko nĩ mamawe acio nĩo andũ arĩa wonaga mathiĩ wona magĩa na mũndũ makombera kĩndũ no mũhaka mũndũ ũcio makombera amatunye na ũkona mũndũ ũcio ũrĩa ũramũtunya auma mũraika wa ũru egũtũmĩtwo akamũtunye tondũ ndarendwo athereme nĩ ngomi ciao na rĩu nĩ tondũ wa gĩtũmi kĩu rĩ ũgakora mũndũ ũcio nĩ arahinyĩrĩrĩka mũno tondũ athũkũmaga no indo ciake no gũtunywo no gũtunywo no gũtunywo arehe kagombe gathiĩ gũtheremaga kagĩa kaũndũ arehe kabũri taguo agũra kamũndũ kamũgũnda agũraga kamũgũnda gecira na maũndũ ma mũthemba ũcio nĩgetha ndagathereme mũndũ ũrĩa ũngĩkorwo ndohetwo na kĩoho kĩmwe gĩa cioho icio ithatũ gwake gũkagĩa ndwari ya mũthemba wahota kuona mũndũ ũcio nĩ agĩire na mũrimũ wĩna mũtumia kana wĩnake we mwene kana wĩna mwana nĩgetha ũtuĩke gĩthĩi gĩa gũthĩaga mbia ciake nĩgetha ĩtuĩke kĩu nĩkĩo kĩũrĩre kĩa mbia ciake na rĩu nĩ tondũ wa ũndũ ũcio rĩ ũkona mũndũ ũrĩa rĩu nĩ mũndũ ũrahinyĩrĩrĩka mũno na ndangĩhota kũmenya atĩ mbara ĩno yothe aramĩrũa nĩ tondũ ndarĩ atwara mbeca iria he kaũndũ ingĩenda tũrũthĩrĩrie tũgĩtiri hakĩrĩra gĩkĩ kĩa ũihwa ũngĩkorwo wĩna ihĩĩ ithano na irĩtu erĩ rĩ ũgũtwara ũihwa maita maigana ũihwa ũgũtwarwo rita rĩmwe tu na kuoguo ona ũngĩkorwo wĩna ciana ikũmi ndũkũruta ũihwa maita ikũmi ũkũruta rita rĩmwe ũndũ wa kerĩ ũihwa ũtwaragĩrwo mama ũrĩa mũkũrũ na no mũhaka akorwo atuĩtwo gwa ithe mũndũ ũtuĩtwo gwa ithe etagwo nyamũriũ mũndũ ũtuĩtwo kwa nyina etagwo nyamwarĩ ũihwa ndũgatwarĩrwo mama ũngĩ ũtwarĩrwo mama ũtuĩtwo gwa ithe tondũ acio nĩo ene mũciĩ mũndũ ũtuĩtwo kwa nyina nĩ gĩthũmba-rĩ
etagwo githumba tondu kou tikuo kwao ni uikaro ahoyaga akoragwo akihakanira na moko make ta gitau nigetha one uikaro uguo ri angikorwo mama ucio uria wiho no githumba tu gutire mama uria utuitwo gwa ithe ri kuoguo munyitaga mugetha mwana wa githumba giki urothiririe githumba giki kio gituitwo kwa nyina kuo gitingiamukira mwana uria mukuru wake no amukire kana mworo wa nyina mwana uria atuite mworo wa nyina uria ungiamukirire ithenya-ini riake uguo mburi cia uihwa hindi ciothe ciamukagirwo ni mundu utuitwo gwa ithe no ti mundu utuitwo kwa nyina ni njui mburi ici ni cio kioho kiria kinene muno twinacio kuma uihwa kindu gia keri kuoha ruriri rwa gikuyu no irua ria iritu gutiri kindu kingi kingioha ruriri gukira irua ira iritu na mburi cia uihwa riu nginya riria mwene nyaga arituhe kamweke na nigetha turihota kwaria uhoro wa magongona mau ta irua riu ria iritu mugie na kahinda kega na mwene nyaga amuige na thayu na inyuothe nyumba ya muro ni thayu wa mwene nyaga na ni thayu.